Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tabarĩra ĩno wega no tugi waku ni utuiganite Ngai. Tha ciaku ni itukinyireire ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahoya twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ no tũthererie kĩo Mwathani, nĩgetha wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ndũkae kũrora mawonje makwa na mawathe makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tuthererie kĩgongona gĩkĩ nĩo twamũrĩre kĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩgĩtigithũkanĩtie na mbara cia mũhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagĩtigithũkania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩothe tũkwaria na mũgambo wothe tũkũrekereria
rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũconorithia thũ cia wĩra waku, rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa gũũkĩrĩra na kwananga wĩra wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, twanĩrĩra twoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ciana-inĩ citũ we Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we Ngai, biacara-inĩ citũ we Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo we Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku, twanĩrĩra twoiga we Ngai. Ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa caitani, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano, nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraire makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, roho wothe wa diviners, nĩ twetigithũkania naguo, arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩ twetigithũkania nao, arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ nĩ twetigithũkania nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane, arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene, arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu,
we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru tuoiga wĩ mũtheru Mwathani tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu tuoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na we nĩwe Ngai witũ we nĩwe tũkwambararia we nĩwe tũgũtũũrĩra igongona iria ũragocwo na manaroho ndaria kĩrathimo ndaria kĩrathimo ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki we Ngai ũtacenjagia bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ fulani ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we mũnene wa nene mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe tuoiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩndamĩtegũra yothe nĩndamĩtegũra yothe nĩndamĩtegũra ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩndarũthengia magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩndamaharagania nĩndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuoiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka rũtiĩhithĩka ndundu rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime na tondũ Ngai Paũlũ nĩaririe agĩkwĩra nake no Mũhibirania agĩkwĩra ũririkane ya Isiraeli na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ nĩtwarega kũnyaganio nĩtwarega kũhurunjwo nĩtwarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ Ngai wa Isiraeli Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga iria itarĩ Ngai ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki twĩtĩkĩtie thakame nĩyaitĩkire ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta tatha ndũrĩ wĩra ũraruta ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka we Ngai wa Balamu na Balaki we wendaga Ngai wakwa Mwathani wakwa ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũngĩorotwo tũtikuoroteka magongona mothe ma Balaki nĩtwamoigĩrĩria nĩtwamarega magongona ma Balaki nĩtwamoigĩrĩria Balaki wa Ziforu thikĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime na nderumĩka ndehithĩka ndundu Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi rũtiĩthira na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa wambararagia moko na igũrũ Ngai ũkarothereria moko mao igua tha Mwathani ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki
utotigithukanie na roho wa irumi, roho wa kinyiriri nitwaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Twoiga wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen.
Murugu ore thanyike Karutorora ruothe Nakwehokera ngoro eno Unjerenie ruo. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday na twi hamwe nawe utungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai mbere ya tuthiite kuria makanitha-ini tugie na kiugo tugie na mahoya na nigetha tuthome kiugo kia Ngai gitutongorie na gitindanie hamwe na ithui. Ruru ni rwega rwega turegaira kiroko giki ni tondu kwina hinya iguru ria maundu mothe. Rekei tuhoe na tuhoere mabataro maitu ni tondu ni njui Ngai witu ari hamwe na ithui. Ngai wi mwagiriru maundu-ini mothe. Ngai ni uri hinya na ni uri uhotani munene na Ngai ni uiguaga tha. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia we utacenjagia na we utagarurukaga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya gutherio niwe, ndahoya kwamurwo niwe. Ndi moko-ini maku rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ngikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayo witu. Ruo ruria ruriho ni ruo ruingi, thina uria uriho ni thina muingi. Jehova Ngai kigongona kia mauru maria mariho ni mauru maingi, maria matutungeirie ta matu muhuro uyu wa riua. No ni ndaguthaitha we Ngai wa iguru ututhambie na ututherie na utuohere mawihia na mawaganu maitu. Turirikane no tunyite guoko gwaku kuria kuyuritwo ni tha na kuria kuri hinya. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ututongorie no tureithie riwe. Thino yaraga riua niri na morito maingi, thino yaraga riua niri na maruo maingi. No ni ndakuhoya Ngai kigongona kia matu-ini utuiguirire tha no tunyite guoko no tutongorie riwe. Turekere mawihia na mawaganu maitu ni tondu wa wira waku kiumbe. Ni thengio ni gutugitira, ni thengio ni gutuirigira, ni thengio ni gutuhe security iria yagiriire. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ni wega ni tondu ni watwihokera kigongona giki kia rucini. Ni wega ni tondu ni watwihokera mahoya maya ma rucini. Thikiriria gukaya na guthaithana gwitu Jehova. Thikiriria gukaya Jehova Ngai kigongona kia ma. Thikiriria mukayo witu we Ngai uri tha, we Ngai uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithui na we Ngai hinya witu na uri Ngai uhoti witu. Tutongorie meciria-ini maitu na ngoro-ini citu ona mirino itu mitongorie. Ni tondu we wi Ngai uri hinya muingi. Nindakwambararia ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya twagomana rucini ruru no getha twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ndiriri hinya. Aya twatungana haha ni getha tugathiririe kiugo giaku ni tondu ni kiega na ni gitukurite ukombo-ini. Ni getha twariririe uhoro wa uthamaki wa Ngai, uthamaki uria utegucenjia. Twire thino na yagaruruka gutire Ngai ungitura muoyo tiga Ngai uria we. Gutire hinya ungionekana tiga hinya wa Jesu Kristo umuro wa Ngai uria wi iguru muno.
Utatu mutheru maturaga manyitanite na maturaga mari wendo wa umwe. Maturaga maragia rwario rumwe ni tondu ni moimiranitie ngoro. Maturaga mari wendo-ini umwe ni tondu ni mendanite. Wendo wao nduthataga kana ugathaha ona kana ukanyihanyiha. Nikio twamwambararia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuiga Ũtatu Mũtheru nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũhe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩhũmũ ĩno, nĩgetha tũmĩhũthĩre na gũkwambararia na kuga wĩ Ngai, nĩgetha tũmĩhũthĩre na gũgũtũgĩria na kuga wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũingĩ, ũrogoteo na ũrokumio, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩndakũgoca rũcinĩ rũrũ, nĩndakwambararia mũno. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndakũhoya tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩ we. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mathĩna, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mogwati maingĩ, no nĩwe twĩhokete. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ikuũ nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Rũgano nĩ rũritũ rwa ciana igĩkua, rũgano nĩ rũritũ rwa athuri magĩkua, rũgano no rũritũ rwa atumia magĩkua, ona ciana nyinyi. Ruo rũrĩa rũrĩ ngoro nĩ rũingĩ Mwathani, no andũ aku matirataũkwo na matiranyita makũrane mahinda na mathaa. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũteithie no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũkũrane mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene thĩ, we Ngai mwene igũrũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twagwĩtigĩra mũno rũcinĩ rũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya gũtongorio nĩwe, na Roho waku Mũtheru andute na he ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha njarie mũgambo waku ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩaku, ũhũthĩre tuo ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩega kĩna hinya waku na ũnene waku Mwathani. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩtwetĩkĩra kũririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaingĩra mathibitarĩ mothe Mwathani, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nyambararĩtie moko makwa na igũrũ, tũnyitanĩire na ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa tũgomanaga nao ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũgĩthaithanĩrĩra athuri aya makomete mathibitarĩ, tũgĩthaithanĩrĩra atumia aya makomete mathibitarĩ, tũgĩthaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ, aya marĩ na ruo rwa mwĩrĩ, aya marĩ na ruo rwa meciria. Ndaria kũhona igũrũ rĩao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndaria kũhona igũrũ rĩao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra arĩa Ngai kĩgongona kĩama magĩte mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ kiugo gĩaku, ũhonokio nĩ kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa tũĩ na arĩa matũtoĩ, arĩa marĩ ICU mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩera nĩ rĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ ũhoti nĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ingĩra macini-inĩ ici Mwathani, no tuĩke ũhonio mũnene, ona ũtuĩke ũhoti mũnene. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, ũtuĩke hinya mũingĩ, we kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire
uikareire gite gia tha Ngai uikareire gite gia uthingu nindakwambararia muno Murungu uri hinya Murungu uri uhoti ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno honia athuri aya maragirika honia athuri aya moinekangite maguru aya moinekangite moko aya mari na mathina ma spinal cord Jehova Ngai kigongona kia matuini ndarekereria hinya wako mohora ndarekereria uhoti wako mohora ndarekereria kiugo giaku kiria gitoragia bara cia mithemba yothe kiria gitoragia hinya wa ndamathia kiria gitoragia hinya wa mirimu kiugo giaku nikiohoraga kiugo giaku nikihonagia kiugo giaku nikiri uhoti nikio ndarekereria kuri andu aya marwarite aya manyititwo migwate ni mirimu ya thi Jehova Ngai kigongona kia matuini ndiretekia ni ukwigocithia ngetekia ni ukwionania ngetekia hoti waku ni ukuonekana ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara ni tondu wa mirimu ino ukionithania kuri athuri kuri atumia kuri anake kuri airetu kuri ciana nyinyi wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyoirwo ni tha we Ngai uyoirwo ni utugi we Ngai uyoirwo ni uhotani we Ngai uyoirwo ni wega muingi we Ngai uyoirwo ni hinya muingi we niwe ohonanagia we niwe wikiranaga hinya we niwe weheragia mirimu ino we niwe uriukagia ria makuite nduiguaga thina kuriukia andu aria wendete ritwa riaku rirotugira aria makwihokete marowamukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu aria mari na ruo ni thengio ni kumaninira ruo aria mohetwo ni mirimu ya ndira ni thengio ni kumatigithukania na mirimu ino ni kumohora minyororo ino ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha urogocwo muno no rwokumio muno Ngai wakwa mwathani wakwa we mwihokeku Ngai we mwihokeku muriithi mwega we mwihokeku mwene uhoti ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia utheru ritwa riaku rironeneha muno nindakugoca muno Jesu kigongona githeru nindakwambararia muno muriithi uri hinya we muriithi uri uhoti nindanengerana athuri aya marwarire miciini atumia aya mari miciini anake na iretu na ciana nyinyi aya matari na mwihoko mahe mwihoko aya matari na gikeno mahe gikeno aya moritwo ni thayu mahe thayu ndaria kirathimo kiria gitongagirira kiehaka na maithori iguru ria micii ino iguru ria anake na iretu iguru ria ciana nyinyi iguru ria atumia na athuri ndamambararia na kuriwe mwathani utuike wa kumaririkana utuike wa kumahotanira utuike wa kumeka maundu manene utuike wa kwigocithia ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirwambarara we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia kuhonania we Ngai uikarire gite gia kwambararania we Ngai uikarire gite gia kuririkana andu aria mari ake aria maramuhoya na manaroho ritwa ria Ngai witu rirotugira we Ngai uiguanagira tha iguirira andu aya arwaru tha marahure ni tondu wa hinya waku reke utorania waku wonekane aria mari mabururi-ini ma nanja aria mari bururi-ini wa Kenya aria makomete mathibitari-ini ritwa ria Ngai witu rirotugira ni tondu ni ukumahonia ni tondu ni wa mahonia ni tondu ni weka undu mweru iguru ria athuri aya iguru ria atumia aya iguru ria anake na iretu ona ciana nyinyi Ngai witu rwambarara muno ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai kigongona kiama ni thengio muriithi uri tha ni thengio muriithi uri thayu
nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ gĩkeno, nĩ thengio mũrĩithi ũrũagĩrĩra ng'ondu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rũcinĩ rũrũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marwarĩte na arĩa othe marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai, wĩonanie Jesu, mũthamaki wa thamaki, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ igananio nake mũhuro wa riũa. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Wacirire gwa thamaki a thĩ ũkĩmatoria na ũũgĩ wa matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtũũraga ũhotanĩte, ũgũtũũra ũhotanĩte, ona tũkũrĩkĩrĩria ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ. Nĩ thengio nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũnyita guoko, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Rĩgwetagwo Ndamathia ikainaina, rĩgwetagwo Mũcukani akora, rĩgwetagwo Mũcukani akehera, rĩgwetagwo Saitani agathenga, tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, gatũrũme karĩ ũhotani, gatũrũme gathĩnjirwo thakame ĩgĩitĩka thĩ ĩgĩtukana na tĩri, tĩri ũgĩthahũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũhe mũthenya mwega ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhe mũthenya wĩna ũhotani, nĩ gũtũhe mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku, nĩ ũtonga waku, nĩ ũgitĩri waku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agaya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Alogosho. Bwana asifiwe sana. Uhana atia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wiho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Kiumia kĩu nĩtũranĩtwo mũno no tũkoretwo tũrĩ o ũtungata-inĩ wa Ngai na tũkoretwo tũrĩ na hinya wa Ngai na tũkoretwo tũrĩ o kũrĩa njatha-inĩ na Ngai witũ no agĩkoretwo arĩ mwega na arĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩatũhete ihinda rĩa gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũkĩrĩkĩrĩria wega mũthenya wa Friday na athuri a njatha-inĩ na andũ a 44 arĩa twarĩ nao na our mom, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rĩngĩ na rĩngĩ ona mwatwaga online mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkorwo tũkoragwo tũnyitanĩte na tũtikoragwo twĩ mawĩra-inĩ maitũ. Wĩra ũyũ rĩngĩ nĩ wendaga Ngai agakũhe ũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo, ũgakorwo ũkĩmenya kwĩhitha. To nginya ũhoe mahoya maronekana thĩ yothe, no nĩ wega kũhoya na gũkorwo wĩ mahoya-inĩ. Ũgĩ wa Ngai nĩ mũingĩ na ũhoti wa Ngai nĩ mũingĩ na ũmenyo wa Ngai nĩ mũingĩ. Nĩngoretwo ngĩmũhoera andũ na marĩtwa arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, na ngakorwo ngĩmũgweta mbere ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo ngĩra Ngai amũririkane na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ. Nĩngenaga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu na ngakena nĩ gweterera kwanyu na gũkindĩria kũrĩa Ngai amũhete nĩ kwama, nĩ gũkirĩrĩria kũrĩa kũrehaga hinya na ũhoti ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo. Ũguo Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno. Ũguo noguo tũigire, no tũrĩkoragwo na mahoya mahoya-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Thaa 4 tũgakorwo twĩ live, ndirĩ ũndũ njenjetie, na nĩ igũrũ rĩathanaga, rĩmwe nĩ igũrũ rĩathanaga, na ti rĩmwe nĩ hĩndĩ ciothe nĩ igũrũ rĩathanaga. Mwathani arogocwo. Na ũtungata ũyũ harĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai
nĩ wega kũgĩa na matũ ma kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ wega kũgĩa na matũ ma gũthikĩrĩria nũ ũragwatha, nũ ũragũtongoria, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtongoria ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Mũthenya wa Tuesday nĩ twatũnganĩte na andũ aingĩ mũno arĩa Ngai anandeithia, arĩa Ngai anahũthĩra gũkorwo ngĩhoera, makahona, mageka maũndũ, na nĩ tondũ nĩ ndarĩ na mũbango ũcio, tũkĩgĩa na igongona rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na tũkĩgĩa na ũtorania mwega umanĩte na kũrĩ Ngai, na no ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio tondũ nĩ mũingĩ na andũ nĩ aingĩ, na ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkĩra on air, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kwĩhitha, na to nginya ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka gũkamenyithia kuo. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra no ũrathiĩ ũrutĩkĩte na no ũkũrutĩka, na andũ Ngai witũ no ekũmahonia, andũ Ngai witũ no ekũmohora, o gũkĩnegenagwo, o gũkĩaragio, o gũkĩragwo, maũndũ manene Ngai no egwĩka. Na andũ marĩ na mawĩra maingĩ marĩa marutĩte, na ti mawĩra ma kũ-fake, ti mawĩra ma kwĩyugithia, nĩ mawĩra marĩho marĩa Ngai witũ arekereirie tũnua-inĩ twitũ, nĩgetha tũhote gũtoria hinya wa ndamathia. Tondũ maandĩko matwĩrire tũgĩthoma nawe atĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire mũno, na ngetĩkia guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia biũ magerio-inĩ. Na waigua tũkiuga guoko kwa Jehova, o nawe nĩ gũkũrutĩte handũ, nĩ kũrutĩte mũndũ ũĩ handũ, nĩ kũrutĩte mũndũ ũrĩ wona handũ, na gũkamũtwara handũ hatũgĩru mũno. Guoko kwa Jehova, rekei ndĩmwĩre, nĩ kũrahonokania. Guoko kwa Jehova nĩ kũrahonania, na kũrahonania ũguo silently. Bwana asifiwe sana. Kũreka maũndũ manene o ũguo tondũ kũhoreri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoko kwa Jehova gũtiremetwo nĩ wĩra. Guoko kwa Ngai gũtiremetwo nĩ gũkũhotanĩra cira-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Guoko kwa Ngai gũtiremetwo ndũkae kwĩricũkwo na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Guoko kwa Ngai nĩ kũrĩ na ũhotani. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai ũyũ kũrĩ wĩra-inĩ, na nĩ kũrĩ wĩra kũraruta, na nini njũĩ Ngai e wĩra-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũririkana mũndũ wetagwo Stefano, ũngĩthoma na thĩinĩ wa Thaburi 63, ũngĩthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũhoro wa mũndũ wetagwo Stefano. Stefano arĩ mũndũ wa Ngai, na arĩ mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ wa Ngai ona hinya. Mwathani arogocwo. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Atũmwo 6 laini ya 8, na ũririkane thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ tũrĩ na rũgendo rwa Atũmwo rũrũ no rũmwe, no tũragĩthoma ũhoro wa Stefano nĩ tondũ wa wega wa Ngai ona hinya. Tarekei ndĩmwĩre, wega wa Ngai nĩ ũraga gũtaũkĩka, na nĩ ngwendwo we ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ wega wa Ngai, ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai ũrĩ hau ũrũgamĩte. Ona ũngĩrora mwena wa ũmotho na maitho ma kĩroho nĩ ũkuona mũraika wa Ngai, ũngĩrora mwena wa ũrĩo nĩ ũkuona mũraika wa Ngai, ũngĩrora mbere na thutha mũraika wa Ngai nĩ akũrigicĩirie. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, andũ a Ngai nĩ mararangĩrwo nĩ araika matu-inĩ, andũ a Ngai nĩ maraikario nĩ araika Ngai, tondũ ndaimono nĩ nyingĩ kũrĩ andũ.
Ũguo andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na andũ arĩa marĩ na hinya na ũhoti wa Ngai maratwaranwo nao nĩ presence ya Ngai na magatwarwo marangĩrĩtwo nĩ ũthamaki wa igũrũ. Angĩkorwo ũthamaki wa thĩ nĩ ũrarangĩra athamaki ao rĩ, angĩkorwo ũthamaki wa mũhuro wa riũa nĩ ũrarangĩra arĩa marĩ ao rĩ, ina wa arĩa marĩ a ũthamaki wa Ngai na ti security ũkũrora ũguo wone no ũmĩonire na njĩra ya kĩroho. Ti security ũgũthikĩrĩria ũguo igue gĩkubia kana ĩkĩmatch no ũmĩonire na njĩra ya kĩroho. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai kũrĩ Stefano, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai na nĩ kũrĩ na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai na nĩguo ũgũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nyũmba ĩyo ũikaraga nĩ ĩrĩ na wega wa Ngai na nĩwe ũgũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Wĩra-inĩ ũcio ũthiaga na Ngai na ũgatinda na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ handũ hangĩ ndaririe Thursday ngĩra ndũrĩ ti ihinda rĩa mwĩtĩo na fashions atĩ anga nguo ĩno nĩ ya goro anga gũteng'erania nao. No, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũteng'erania na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kwĩhumba ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega ũkĩhota kwĩhumba, no ti ihinda rĩa gũturwo wona mũndũ ũngĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ ũngĩ na ngari njega gũkĩra, wona mũndũ ũngĩ na nyũmba njega gũkĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Stefano na agĩkuaga rĩ, ona akĩgeragwo ngero ĩrĩa agerirwo rĩ, maandĩko moigaga nĩ aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. We nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai rũcinĩ rũrũ. Mathĩna-inĩ marĩa ũragerera thĩinĩ wa mo rĩ, nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai kana no inegene. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai gũtua matua nake Ngai witũ amoine thutha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai gũkata kauli. Ndũgetĩkĩre gũikara tha-inĩ cia mũndũ, ndũgetĩkĩre gũikara tha-inĩ cia mũthuriguo kana mũkaguo kana ciana ciaku. Ikara tha-inĩ cia Ngai, tondũ waikara tha-inĩ cia Ngai nĩcio igũtũma wone muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩcirĩtie ũhoro wa Stefano, ngona ona akĩhũragwo na mahiga aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Onawe ũgĩcambagio na ũgĩũkagĩrĩrwo nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ona niĩ ngĩcambagio na ngĩũkagĩrĩrwo, rekei njiyũrwo nĩ wega wa Ngai, rekei njiyũrwo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 6 kwambĩrĩria harĩa 7. Atũmwo 6 kwambĩrĩria 7. Matendo ya Mitume 6:7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa Ngai ũgĩikara o ũkĩingĩhaga, nayo thritũ ya arutwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalem. Nao athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio maathĩkage nĩguo. Thritũ ya arutwo ĩgĩthiĩ kĩongererekaga. Tareke ngwĩre, ndĩragĩire na revelation ĩmwe nerakenia ngoro yakwa. Thritũ ya arutwo nĩwe, na ndĩkuongererwo ũrongererwo na ũgataranĩrio hamwe na arĩa Ngai amũrĩte na arĩa Ngai athurĩte. We wĩ thritũ-inĩ ya arutwo, no menyo nĩ ũgũthiĩ ũkĩongererekaga igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai nĩ ũgũthiĩ ũkĩgĩaga igũrũ rĩaku. Ũtorania wa Ngai nĩ ũgũthiĩ ũgĩtoranagĩrio mbara cia mĩthemba yothe, na Ngai athiĩ agĩgũtoranagĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiritũ yatumwo ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga na Ngai nĩ ahithĩte arutwo ake. Ndĩrarorire ndĩrona ta twĩ ihinda-inĩ rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elijah oigaga no niĩ ndigarĩte, tondũ mwĩtĩo nĩguo ũrĩ igũrũ kĩgongona-inĩ, mwĩyambarario nĩguo wĩ igũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. No nĩ kũrĩ na andũ Ngai ahithĩte, na nĩwe ũmwe, matarĩ maretĩĩa nĩ tondũ wa nguo cia magarũrĩra merĩ, matarĩ maretĩĩa nĩ tondũ wa ngari iria marathiĩ nacio, matarĩ maretĩĩa nĩ tondũ wa nyũmba-inĩ iria maikaraga. Bwana asifiwe sana. Matarĩ maretĩĩa tondũ nĩ mathomithĩtie ciana na ikarĩkia mathukuru. Matarĩ maretĩĩa nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa marĩ naguo. Thiritũ ya arutwo ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga, gũgacagũrwo a Dorokasi, na to nginya thĩ ĩmenyithio Dorokasi nĩ aramũrirwo wa gũtumĩra andũ a ndigwa maburana. No mũthiũ ndagĩtarĩ Dorokasi wa mahinda maya no nginya ende kũmenyekana. No nĩ kũrĩ na Dorokasi mũhithe thiritũ-inĩ ya arutwo. Bwana asifiwe sana. Gũkagĩa na anabii a Ngai, na nĩ anabii ahithe matarĩ marethahia. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe anabii marathahĩra. Tareke twambe tũtige kũrora ũhoro wa maathani 10 ma Ngai, twambe tũrore ũhoro wa rũrĩmĩ. Nĩ kũrĩ anabii athahu nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, tondũ nĩ akwenda kũratha ũrĩa kũrathĩtwo no ti ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩ ũmwe ũkũiyũrwo na ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai no hithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. By the way, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩarĩria kiugo kĩa Ngai ona ihinda rĩrĩ akũri atĩ kiugo kĩu nĩwe waria, nĩ maandĩko, kũthomaga Biblia we, kaĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai we, tondũ nĩ kũhithwo hithĩtwo nĩ Ngai. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mahithĩtwo matarĩ marethahia na nĩmĩ ciao na meciria mao mathũku. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mahithĩtwo matarĩ marethahia na mĩhianano, matarĩ marethahia na andũ anja na arũme, matarĩ marethahia na waganu wa thĩ. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mahithĩtwo. Akorwo nĩ ũkũigua ũigue na akorwo nĩ ũkũnyita ũnyite. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mahithĩtwo na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, tondũ ndundu ya nabii no kuongerereka ĩrongerereka, ndundu ya arutani no kuongerereka ĩrongerereka. Mwathani Ngai witũ arogũteithia no korwo wĩ ndundu-inĩ ĩno ĩrongerereka. Maandĩko nĩ matwĩraga ũhoro wa Ayahudi arĩa matarĩ aigua Ngai, mahunjĩrio nĩ Paũlũ makagarũrũka magatuĩka Ayahudi ahonoku. Ayahudi ndĩmaringithanagia na ndini iria itũrigicĩirie, iria cioete mawatho ma kiugo kĩa Ngai makambĩrĩria kunanga andũ magũrũ nakĩo, makona tarĩ wene thĩ na tarĩ wene hinya. No nĩ kũrĩ na ũhoti mũnene na nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩ hinya gũkĩra ndini ciothe, na nĩkĩo kũherethua ũhoro wa ũndini ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkana no ũrotaranĩrio hamwe na ndundu ya arĩa marongerereka. Ndũgakorwo ndundu-inĩ ya arĩa maroima rĩrĩa andũ marongerereka ũthamaki-inĩ wa Ngai na njĩra ĩtaraereweka. Mwene wĩra arĩ o wĩra-inĩ, mwene ũhoti arĩ o wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe Ngai andeithirie akĩhonera moko-inĩ maya. Aranjĩraga
we wiki niganite gwita crusade thĩ yothe na bũrũri mũgima hamwe na andũ ao. Bwana asifiwe sana. Tondũ we wiki nĩ ũira. Bwana asifiwe. Kimwĩra ũira ũtambũrũkagio ihinda rĩaguo rĩakinya. Nĩ ithuĩ tũtarĩ twakũrana mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndamũrora nani ngona nĩ ũira. Tondũ ũrĩa arehetwo njatha-inĩ atariĩ. Onũrĩra mũrehete akoiga nĩma nĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marĩ na maũira wa maũndũ marĩa mekĩirwo nĩ Ngai. Ngai araheire revelation nĩguo ngũkwĩraga nĩ ndundu irongererwo thiritũ-inĩ ya arutwo na magakirio. Nĩ ndundu irongererwo thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai witũ endete. Na ndundu ĩno irongererwo igie na hinya wĩra-inĩ wa Ngai imenye kwĩ Ngai ũhonanagia. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ megũkorwo maiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ megũkorwo maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ megũkorwo maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ndagire gũikĩrio mahiga. Menya ihiga rĩrĩa ũraikĩrio nĩ rĩrĩkũ na we nĩwe Stefano wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtorie. Tiga gweterera ihiga rĩrĩa ũraikĩrio rĩgũtorie. Wĩna hinya wa kũrĩtoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũkĩruta ũira ũrĩa tũkũruta ũrĩa tũhonetio na ũrĩa tuohoretwo. Tũrute ũira ti wa gũteithia mũhunjia waku. Ti wa gũteithia akibishop waku. Nĩ wa gũteithia Ngai. Nĩ wa kũgocithia Ngai. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ta advert. Ta macindano ma advert. Pastor witũ nĩ ahonanagia. Pastor witũ nĩ ahonanagia. Pastor witũ nĩ ahonanagia. Bwana asifiwe sana. Na ti ũru kũhonania. Na ti ũru kũringa kĩama. No nĩ kũrĩ na andũ marongererwo thiritũ-inĩ ya arutwo mekĩirwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. No ririkana na harĩ mũirĩtu wanĩrĩire kũrĩa kwa Naamani mũciĩ. Akĩanĩrĩra mũno atĩ gwitũ Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Korwo mwathi wakwa amenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthurĩtwo ndundu-inĩ ya arĩa etĩkia. Ũthurĩtwo ndundu-inĩ ya arĩa maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ũthurĩtwo ndundu-inĩ ya arĩa metĩkĩtie Ngai. No kaiyũrwo nĩ hinya wa Ngai, no kaiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8 thĩinĩ wa Atũmwo. Nake Stefano rĩ aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya, nĩekire morirũ manene, akĩringa ciama nene kũrĩ andũ. Tathikĩrĩria statement ĩno wega. Atĩ nake Stefano rĩ aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya, nĩekire morirũ manene, akĩringa ciama nene kũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũtikae kũriganĩrwo. Nĩ Ngai ũgũtũma morirũ manene moneke thĩinĩ wanyu. Ciama nene cioneke thĩinĩ wanyu.
Ngai witũ nĩ andeithie. Ngai witũ nĩ andeithie. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mabatiĩ gwĩkĩrwo andũ. Nĩ kũrĩ maũndũ batiĩ gwĩkĩrwo we tondũ wĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ ciana ciaku ibatiĩ gwĩkĩrwo tondũ nĩ andũ. Mahoerwo na mahone. Mũthuri waku ahoerwo na ahone. No nĩ Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ Stefano aiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai. Maũndũ manene nĩ megwĩkĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Menyererai meciria manyu. Menyererai ngoro cianyu. Menyererai mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkae gũthũkio nĩ mũcukani. Ndĩkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcoke na thutha hanini laini ya 7 ndĩmĩthome yothe ngwĩre ũndũ. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩikara o ũkĩingĩhaga, nayo thiritũ ya arutwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalem. Nao athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Athĩnjĩri Ngai o aya marahurunja kiugo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Athĩnjĩri Ngai o aya marananga kiugo, aya marendia maguta, marendia ihato, marendia cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũgarũra ngoro ciao. Na ikũgarũrwo mũthenya barigici mwĩyoneire. Na mahonoke rĩngĩ. Mabishofu maya nĩ mekũhonoka rĩngĩ. Arĩa mendetie kanitha na arĩa manyarirĩte rũũri rwa Kristo nĩ mekũhonoka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakwĩrire ndini-inĩ ũngĩhunjia mũno na ũgatuĩria kũrĩa wanathoma na kũrĩa wanathiĩ kanitha. Na ũhoro ũcio nĩ ndawaririe handũ na ndaũtarĩria mũno na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wonekane wa araici mũno. Rĩu thikũ icio na ndũhũragwo na mĩrimũ, ona ndũhũragwo na ũndũ ũngĩ. Nĩ gwĩtwo wĩtagwo kero, we mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ arakũhũthĩra mũno thikũ ici. Na rĩu Ngai e hamwe nawe. Tamaka supplies nĩ ũrarĩhĩirwo ndege ũthiĩ Amerika mweri mũgima. Nĩ ũrarĩhĩirwo ndege ũthiĩ bũrũri mũna mweri mũgima. Na kwĩna kũrĩa ũgakorwo weteirwo nĩ mang'aurũ marĩa mang'aragia nginya thakame. Agĩcoka okaga ahorete ta gatawa gakanyitĩra. Na niĩ ndĩ mũira. Andũ makoo mahana ũguo mwaki wa Roho Mũtheru ndini-inĩ makoneka nĩ mathire mũno. Ũgakirio na gathabarĩ na ũgacoka na mbeca nyingĩ mũno. Mbeca ndutĩre magongona ma ndaimono. Matibataraga gwĩke maũndũ maingĩ. Mabataraga ũnyue tũmaĩ na mbeca icio, kana ũgũre karatũ, kana ũgũre shati ya Amerika, ũgũre nguo ya Amerika. Bwana asifiwe sana. Ũgĩcoka wa mĩhumba nĩ ũguo. Arahũkai athĩnjĩri Ngai. Tigai kwendio rigithathi na irio cia rwĩga rũmwe na thabarĩ cia ndamathia mũtekũmenya. Nĩ harĩ ũmwe nderire ũngĩmwĩra nĩ wabangĩrwo thabarĩ, nĩ wathiĩ, rũciũ ndũkahoera andũ mahone. Ihinda rĩaku rĩtiuma ikinyu rĩa gũthiĩ. Ũmũthĩ ona ndahotaga kuuga Mwathani agocwo. Ona ndahotaga kũniface. Bwana asifiwe sana. Ndamũririe atĩrĩrĩ, no tũrahũra iciko cia rũme kwa rũme. Kĩnjĩro cio rĩu nĩ thĩna waku. Rĩu nĩ thĩna waku. Kĩmenya mũrũ ithe witũ nĩ ahagũrwo. Nĩ kũrĩ andũ marakwĩhotorera makũhagũre kĩroho. Na nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno mũbatiĩ kũmenyerera mũno.
nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ arĩithi aingĩ mũno, nĩ athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno, nĩ anabii aingĩ mũno mahagũrĩtwo kĩroho. Thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ no kanua. Kĩhunjio kĩa experience nĩkĩo gĩkuo, no ti kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũkae kũhagũrwo kĩroho. Menyerera mũno ndũkae kũhagũrwo kĩũthingu-inĩ. Menyerera ndũkae kũhagũrwo thingu-inĩ. Saitani nĩehĩtĩte, na rĩu ehĩtĩte na ikeno, tondũ andũ othe no meriragĩria kũingĩra ndege na gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Menyerera ndũkae kũhagũrwo kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na rĩu korwo twataũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aratũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Menyerera ndũkae kũhagũrwo kĩroho mũtumia ũyũ. Menyerera ndũkae kũhagũrwo kĩroho mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi. Tondũ kũreherwo thabarĩ cigwo mbere yaku, no nĩ cia mĩtego ya gũkũhagũra kĩroho. Ũkũreherwo maũndũ manene maigwo mbere yaku, no nĩ cia mĩtego ya gũkũhagũra kĩroho. Iyũrwo nĩ wega wa Ngai na iyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Iyũrwo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thũ nĩ nyingĩ cia Ngai ũcio wĩtĩkĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ciaku, tondũ wĩ ũrataranĩrio thiritũ-inĩ ya arutwo kuongerereka na kũgĩa na hinya na wega wa Ngai, na maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Saitani nĩ abangĩte njama ya gũgũkenia nĩgetha ũhagũrwo kĩroho. Family no ibange njama ya gũgũkenia nĩgetha ũhagũrwo kĩroho. Bwana asifiwe sana. Mũthuri guo no abange njama ya gũkũhagũra kĩroho, oragia honokia aya nĩ arĩkũ. Ũyũ githĩ ndarĩ mũhonoku tũkĩendana, kaya hĩngĩcĩirwo kũ. Mwathani Ngai witũ tũiguĩrĩra tha. Tamenya harĩa kũhagũrwo kĩroho gwaku kwambĩrĩirie. Tamenya ikinya rĩrĩa wakinyire rĩa mbere, ũgĩkinya ikinya ũtahoete Jehova, ũtahoete kĩrĩra harĩ Ngai, ũkĩambĩrĩria kũhagũrwo kĩroho kahora kahora. Nĩ ihinda rĩa gwĩcokereria. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia Stefano, na marĩ athĩnjĩri Ngai makiehera ndundu-inĩ ya kũhagũra Stefano kĩroho. Magĩtĩkia ũguo Stefano, makiuga ũguo Stefano aroiga nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ na ingĩta gĩthomo gĩa athĩnjĩri Ngai Kenya, ndĩmere ndĩrenda ithuothe tuge ihoya rĩa toba, mangiuma makenegenaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga kahunjia ingĩ mũno Kenya, na kũmwe ndanaheo chance ya gũthiĩ, no ndirĩ ndathi. Ngai witũ nĩ andeithie. Ona kũhĩndĩ hakinyaga ngona ta ndĩ na kasoro handũ, ngona ta ndĩ na gathĩna handũ, ngeciria nĩ mwĩtĩo wa gĩthiri. Bwana asifiwe sana. No ngarora ngona no ikorwo ĩ ndundu ya kũhagũrwo thĩinĩ wa roho-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ti maĩ mothe mũrĩnyuaga, mangĩ nĩ mathũkie.
na Jesu oigire ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, nĩ wega gũthuthuragia maroho. Ona ni ndũkanjĩtĩkie igana kwa igana, thuthuria uria Ngai ũyũ nake nũ, oima nakũ. Bwana asifiwe sana. Ndundu ya thĩnjĩri Ngai nao magĩtĩkia na mathĩkage nĩ ũhoro ũcio Stefano aragia. Ndundu ya thĩnjĩri Ngai. Ũguo kũrĩ ndundu ya thĩnjĩri Ngai mathĩkagĩra andũ na mathĩkagĩra ndini. Na nĩkĩo ona makanitha maingĩ matongoragio nĩ athuri na tiete. Kwanja ũngĩkona kanitha wanyu nĩwambĩrĩria gũtongorio nĩ athuri na tiete na atumia atĩ nĩo maratha mũhunjia, uma ũthiĩ na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Uma ũthiĩ na magũrũ. Niĩ ndingĩrekereria kanitha moko-inĩ ma athuri wa Theophilus. Ti wete nĩ ahunjiete. Makome na kũu thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watho nĩ warutirwo gĩkũnjo-inĩ ũkĩnengeranwo moko-inĩ ma athuri. Wĩra ũrĩa Musa aheire athuri arĩa 70 nĩ ngwenda ũthome nĩ ũrĩkũ? Ũthome wega igũrũ rĩa mũthuri ũmwe arĩa erirwo gaire hinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jethero. Nĩ waigua nũ ũregaya hinya? Nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Athuri makĩoya makanitha, atumia makĩoya makanitha, athuri ona nĩo mataraga taithi. Nĩkĩo nao kwao mĩciĩ gũtũraga kũharaganĩte. Ũkoraga mũndũ nĩ mũtongoria wa kanitha no mwana wake na kĩmũtwe kĩigana ũguo. Nĩkĩ? Nĩ kũruta wĩra na moko maku ũrĩa ũtarĩ waku. He mũtumia ũngĩ ũrarehire mũirĩtu wake ndĩmũhoere na mĩaka 32 na ndoimaga nyũmba. Aranjĩra nina nĩguo gĩtungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ndirakũhe ũira ũrĩa wĩ wama. Niĩ ndibĩkaga ũira tondũ nĩ njũĩ ndungataga Ngai wĩ muoyo. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ena mĩaka 32 na kuma rĩrĩa arĩkirie college acoka nyũmba ona ndendaga gũkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũũria ũkoragwo na gĩtĩ kĩrĩkũ kanitha? No thiaga kanitha kũ? Agĩkĩnjĩra. Ngĩmũũria ndĩroria na pastor waku. Akĩnjĩra nao nĩ moĩ. Kiugo kĩrĩa hũthũ ona ũnyonaga ta mohetwo ta mũirĩtu ũcio wakwa. Nyonaga ta marĩ ohe na nĩ gwĩciria ndĩciragia kama ko marĩ ohe ta mũirĩtu ũyũ wakwa. Haiya. Icio kimi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wayohe mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai na maigue metĩkie mũgambo wa Ngai. Mathĩkage nĩ kiugo kĩa Ngai. Ti Ngai ũndũ endaga gwĩka. Tama kamũirĩtu akinyĩte ta hau nĩ athomete. Agacoka nginya nguo no ahũrĩirwo. Iria cia igũrũ na iria cia nakũu kũngĩ no ahũrĩirwo. Na ahũrĩrwo bathi. Rĩu ndĩrona ndĩrerwo nĩ andũ gĩkĩ ũyũ nĩ ũndũ. No ndĩrakora wĩra ũrĩa arutĩte. Hĩndĩ ĩyo mwana ũcio agĩthomaga wake. Ndĩramũthomithia kahora kahora. Aragega. Na aramaka. Ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ ekuongerera thirito ya arutwo. Na andũ mongerereke mũno. Kahora kahora. Mwĩhokei Ngai. Rekei twĩhoke Ngai. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Maandĩko maroiga nake Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya nĩekire morirũ manene akĩringa ciama nene kũrĩ andũ. O ahoreire atĩ morĩguo hana atĩa ona nona. Ngai nĩ egwĩka ũndũ o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra nĩ moritũ marĩa mũrona tarĩ moritũ. Nĩ kĩgeranio ũhĩtũkĩte. Nĩ mbara hotana ĩyo.
tondu Ngai ni agutwite umwe wa gwikira kanitha warutwo hinya. Ngai ni agutwite uguo. Mwathani Ngai witu aronjiguirira tha na kuiguirira tha. Mwathani Ngai witu arogutongoria na kuhotanire. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, no riri hagiukira andu amwe a thunagogi iria yetagwo thunagogi ya andu Aliberitino na andu a Kurene na Aisikaderia, gwata andu amwe moimite Kilikia na Asia magikararania na Stefano. Ndudu ino ya thunagogi ndikwaga kwarahuka. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Ndudu ino ya Aliberitino ikiarahuka na yarahuke kararie Stefano, yarahuke kararie mũrũ wa ithe witu uyu. Andu a Kurene makiarahuka nigetha makararie Stefano. Aisikaderia makiarahuka nigetha makararie Stefano. Andu aria moimite kuria Kilikia na Asia magikararania na Stefano. Bwana asifiwe sana. Gukiuma andu na gukiarahuka ndudu cia andu matiganite. Andu a Aliberitino makiarahuka na mari andu a thunagogi. Acio mekorahuka mambie kuga atia gakanitha karia kena haha karia karambiriirio na haha ati mundu retwa ati Stefano riu ati niwe urarumirirwo ati ni arahonania. Ti Stefano ati riu ni aratuma ati andu mone. Ureciria thunagogi iciragira anabii a Ngai wega. Ureciria dini iciragira munabii mundu wa Ngai wega. Bwana asifiwe sana. No ngiruta wira uyu wa Ngai gukanio muthi akorwo turi hamwe na turi ngwataniro. Ugiethaga biba kuri andu tutire hamwe. Ni ndiethaga biba kuri andu na ndigetha biba kuri andu. Ndigetha biba kuri andu. Tondu andu kiuria kiria kimagiaga ni andu mekuga atia na andu marona atia. Tigwo hau. Nindaingira woro-ini teno Ngai akahewe tukaria kiugo nie ngethira andu 52 ni kanitha muihuru ni kuri andu na matare marakinyia kanitha wa andu 10 ukera Ngai ni thengio na ni kuri angi matare message-ini no ni maraigua mugamba wa Ngai ni maraigua kiugo kia Ngai. Tiga gutangika ni uria andu maroiga kana uria andu marearia. Tondu andu matungataga nigetha makenie andu na mendwo ni andu. Na Jesu akiuga tigaga igũikara ta hinga iria irũgamaga haria mikira-ini ya njira nigetha geithagio ni andu. Archbishop Mwathani arogocwo ni twakua na kuhindi imwe ndoimite na kuria kiria na kuria Mebre kirugama Jackson-ini ya andu hetagwo Kahoe urorete kwa Maiko hinge buti ya ngari. Ndarugama hau kiuria Ngai atiri wandugamia magomano-ini ma njira niki enwe thiete uguo enwe thiete uguo enwe thiete uguo farainya. He no gutire hindi ndageithirio ni andu aingi ta hindi iyo. Bishop kwina thina Archbishop ni nini baya nito. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha
kuri urutani uria Ngai andutire. Andũ aya akuria Aliberitino na andũ akurene na Isikaderia na arĩa moimĩte Kilikia na Asia magikararania na Stefano. Ureciria nĩ ngarari yarĩ hũthũ? Ti ngarari ciarĩ hũthũ. Atachia manire alisainire kanitha arathiraga Stefano. Athire kanitha ga Stefano. Tamaka nginya na chairman ndũngĩtĩkia. Aratigire thirito ya Aliberitino. Ni ndrona ga chairman te mugi. Niwe mugi ni ndunduire ongerereka yatũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Tamaka roigire atĩ nĩ ahonoka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ararĩ chairman gũkũ atarĩ mũhonoku. Hallelujah. Aliberitino na andũ akurene no menye Simeon arĩ wa gũkũ ũrĩa wakuĩire Jesu mũtharaba. Inyuĩ raiguire ũhoro wa andũ a kũrĩa Isikaderia? Kanitha ũratigirwo ũtarĩ mũndũ, othe marathire kanitha wa Stefano. Othe nĩ marathire kũ? Karĩa ga Stefano menaga lukaretwo ga Stefano na haha. Timaroige na ũgĩ mũingĩ. Nĩ iyũrĩtwo nĩ ũgĩ mũingĩ wa Ngai. Na arĩa angĩ mokaga makoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndoka gũkũ na ũkĩona njũkĩte gũkũ nĩ kuga kwĩna ũndũ. We are not special. Ithuĩ akĩrĩ kuo tũrĩ nakuo tũtũrĩte. Rĩurenda gũtuĩka special kũrĩ arĩa wakora. Mĩario ĩngĩ andũ nĩmamenyagĩrĩra makĩaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Othe magĩthiĩ na andũ a Kilikia na Asia. Magikararania na mũndũ ithe witũ Stefano. Asians nao magĩũka. Bai! Stefano bo! Bwana asifiwe sana. Makiuga arenda gũthengia kanitha wa ng'ombe ũyũ wa iria. Agĩũkĩrĩrwo na njĩra cia mĩthemba yothe. No ciugo iria rĩtie nĩ ciakinyĩte matũ-inĩ ma andũ. Nĩ ciakinyĩte ngoro-inĩ cia andũ. Gũtiramakania aria mũgambo ũrĩa guo. Isikaderia na makinya no megwĩka atĩ ona magũkararia gũtikwagĩa erĩ mekũgarũrũka. Andũ a Asia, Bwana asifiwe sana, na Kilikia na andũ a kũrĩa Kurene nĩ megũkuomokera. Na nĩ wega ũmenyage Mũasia waku nũ na Mũkilikia waku nũ. Nĩ nĩ ngocaga Ngai tondũ Asia kwa na Kilikia kwa ndamonete tene. Na ngera Reverend Lecho kama no uyu hana uyu akagerere no akenda kumirira haha uyu ageko akenda. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ndahithaga andu ake ndundu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10 na makĩremwo nĩ gwĩtiria ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo akĩaria ona roho. Toti Stefano waragia ni roho mutheru wa Ngai waragia ni ũũgĩ wa Ngai waragia. Othe matũngana na andũ aya nĩ ũraigua nginya ũrĩa mena marĩtwa maritũ. Aliberitino, andũ a Kurene, Isikaderia, Kilikia na Asia magikararania na Stefano. Ũreciria nĩ andũ akĩĩgu. Ona nginya gũtonga kĩrĩa andũ atongu. Mwathani arogocwo. Na makĩremwo nĩ gwĩtiria ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo akĩaria ona roho. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai arotũhotanĩra na Ngai akũhe ũũgĩ mwĩto-inĩ ũrĩa Ngai agwĩtĩte tondũ Ngai nĩ agwĩtĩte. Na nĩ ũrataranĩrio thirito-inĩ ĩno ya arutwo nĩgetha yongerereke, nĩ ũrataranĩrio hau.
Ngai akuhe ũgĩ wa Roho Mũtheru. Na waheo ũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩ ũgũtoria ndundu ciothe, ũgũtoria thiritũ ciothe, ũgũtoria Kilikia, ũtorie Asia, ũtorie Isakaderia. Bwana asifiwe sana. Ũtoria andũ a Kurene, ũgũtoria ndundu ciothe. Na nĩwe Mũkurene no akorwo mwana waku, nĩwe Mũasia no akorwo mũthuri guo, no akorwo mũtumia. Nĩ ũgũtoria ndundu icio ciothe. Haya, Aliberitino no akorwo nĩ in-laws aku arĩa matakwendagira maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũteithia matorie. Aliberitino no makone brothers na sisters ciaku arĩa mũciaranĩirwo nao. Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ na ũmenyo matorie. Aliberitino no akorwo nĩ ciana ciaku irio ciarĩte na mwĩrĩ na thakame igagũkararia. Nĩ Aliberitino. No naguo ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ ũgũtoria Aliberitino aya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa ariũ na arĩ ithe witũ, nawe gĩkorwo gĩ gĩaku, gĩcoke gĩkorwo gĩ gitũ, gĩtũkinyithie makinya matatũ. Kĩnginyũkithie ikinya nĩ gĩakwa, gĩgũkinyũkithie ikinya nĩ gĩaku, gĩtũkinyũkithie ikinya tũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Isakaderia no makoo marĩa aratakua hakuhĩ, arĩa wĩciragia matingĩ kũgarũrũka nĩ tondũ wa ũhonokio. Na Isakaderia nĩ andũ a mũhahi, ũrĩa ndarakiumire kanitha rũigia kũbuata ciana. Ndũĩ ciana ciake nĩcio igĩakĩte kanitha mũna. O nĩ maregire kanitha wa mamu wao, rĩu nake nĩ aroimire aramabuata. Ũyũ ndarakiumire kanitha arabuata mũtumia. Acio nĩ Isakaderia. Ndarakiumire kanitha arathiĩ kanitha ga Stefano arabuata mũthuri. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũrabuatire mũthuri. Isakaderia tondũ ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia magĩthoma hamwe nĩ wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ arathire ga Stefano. Ga Stefano marerirwo atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia mathome hamwe. Bwana asifiwe sana. Isakaderia magagũkĩrĩra. Makũria rĩu nĩkĩ ũragire ndini-inĩ? Nĩkĩ ũragire kanitha-inĩ? Niĩ ndĩronire buate mũthuri. Ũcio nĩ ũgĩ wa Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ ahonokeria mũthuri niĩ ndĩrona gũkũ kwahonokia mũthuri na gũkũ kwanyu nĩ kũraremetwo nĩ harambĩ na maũndũ matiganĩte ma o mweri o mweri reke thiĩ kũrĩa karĩa ga Stefano. Bwana asifiwe sana. Ndĩrarĩria andũ me maũndũ-inĩ maya. Mũthuri ndarathiaga kanitha. Kĩmwana gĩake kĩrĩa gĩkũrũ kĩrarwara. Mũtumia aragĩtwarĩra pastor wao. Pastor arahoera mwanake arahona. Mũthuri arauga ũguo ng'ania witũ nĩ ararĩ ahone kũndũ kũu kwĩna Ngai. Ona kaba njuge nĩ ndagĩikarĩrwo nĩ mũtumia ikenjuke kanitha ũcio thiaga. Mũtumia akabuatwo nĩ mũthuri. Nake akaruta wĩra agakiuga nĩ mwaka ĩno ũrĩa Ngai ekĩte. Ithe wa irimũ gũkũ. Na roigire arĩthomaga gũkũ. Bwana asifiwe sana. Isakaderia magakuma thutha. To nĩ arethi. Nĩ mĩkora. Bwana asifiwe sana. No we nĩ ũhonokio wona. Nĩ ndundu yatũmwo ĩrongerereka. Na ndĩongererekaga na ihenya ũrĩa andũ meciragia. Nĩ kahora kahora. Nĩ kahora kahora. Ũgĩ wa Ngai ũkaruta wĩra. Ũihũrĩte thĩinĩ wa Stefano. Ũmenyo wa Ngai wa maũndũ ũkaruta wĩra. Ndundu ya Ngai ĩgathiĩ ĩkĩongererekaga. Ndundu ya arutwo ĩgathiĩ ĩkĩongererekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ Isakaderia nĩ waingĩ. Kilikia na Asia nĩ waingĩ. Aliberitino nĩ waingĩ. Andũ a Kurene nĩ waingĩ. Arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Na arĩa maramenya nĩ ũiguĩte ngumo ya Jesũ. No kenda kuongerereka thiritũ-inĩ ya arutwo. Ukenda kuongerereka thiritũ-inĩ ya arutwo. Nawe nĩ ũgũkĩonanwo nawe nĩ Isakaderia. Magwetereire hau na itambaya.
na mibuto ya kanitha ni kuri mibuto ya kanitha uniform ni kuri Bwana asifiwe sana magakuria atiriri ati ku urathire niku niki uragire gwitu ikogo kigo gikura nawe kama ikaria thio kamera tathikiriria ukamenya ni thiri twinwere ongerereka no taraniirio hamwe na andu aria Ngai endete na andu aya aliberiti no nginya mabururuke ndirathire gwa Stefano tondu riri muthuri ni ku arahonokeire na muthuri ni we kiongo kia muci matiendaga kuigua uguo tondu andu aingi makoma makienda ngingo yathane ndikanirwo amenya dini ni thina ucio dini ni ruo rwa ngingo rwa mutu giathana tondu ikoragwo ya kuhura kanitha na Kristo niwe mutwe wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Na muthuri nake ri niwe mutwe wa mucie o ta uria Kristo ariwe mutwe wa kanitha. Riu dini nyingi tondu atumia ni matongoragia muno ri ni marutagwo kungatheria kiria mutwe na ngingo ndingihota kwihugura hatari mutwe mwathani arogocwo. Riu ukarumirira muthuri riu uronire ta uhigite muno urumirira muthuri ugaikio no nduramenya ni gutaranirio taraniirio na ndundu iri irongererwo ni mwathani na njira ya ugi wa Ngai na roho mutheru wa Ngai. Uguo na muthuri gwe fati kumugurira kaburi tondu ni gutharara gutharire ndundu-ini ya Isakaderia ni gutharara gutharire ndundu-ini ya Aliberitino. Mwathani Ngai witu ro tuiguirira tha na ni kuria thuri ugeragia kugucia mati na kaingi thuri ya matagucikaga kanitha-ini muno ona ti njohi ona tiki either korwo ni akunyararite kana korwo ndakuyukitie kana korwo hari undu aragucorera kana korwo hari undu onete. Bwana asifiwe sana. Kana korwo ni hari na matua make mari akoragwo atuite maguthii kanitha iri eguthii na ni amwira na kuu murathii tikwe tukarigia. Bwana asifiwe sana. Aya the ona moga na makiremwo ni gwitiria ugi uri ari naguo akeria ona roho mundu gwitwo Stefano ari na ugi wa Ngai no menyo wa Ngai ari no tauku wa Ngai na ni atumaga ndundu ino yongerereke muno makiria aria maturaga Jerusalemu tondu mari andu omia ciongo. Ngai uyu aroguteithia no menye ni kuongerereka wongererekete ndundu-ini ya arutwo. Mwathani Ngai witu aroguteithia. Raini ya 11 koiga atiriri hindi iyo makiguciriria andu na hitho makoige atiri ni tumuiguite akiaria ciugo cia kuruma Musa ona Ngai. Tareke ngwire ni kuri na igenyo nyingi muno andu maigagirirwo na ni twathomire nawe uhoro wa kigenyo na kigenyo kiria mundu aigagirirwo kihana ma na riathani ria Ngai ni riugite ndukanaigirira mundu uria ungi kigenyo ukaigirirwo kigenyo kihana ma kuri beritwo ni kuri hwarihagwo kanitha uria thiaga aturathire kuu niki hai no ngorihagwo ni ahunjia kuu nigetha monekane mena andu urihe mundu guka kanitha na ti wira araruta riu ni ndundu ihana atia makiguciriria andu niguo kiugo kia Ngai kiroiga na hitho na magitureinu uri andu matureinagwo hugura kanua hugura ritho hugura gutu aya magitureinu gukirira mundu gwitwo Stefano ati ni tumuiguite na hitho uyu akiruma Musa na akiruma Ngai ithuĩ tumuiguite na matumaya maitu no menya matumatire kodaga ati ni gukwirwo atire cokia mukwa na thutha uguo uiguire na ri kigenyo ngoro ni menyaga na kai ndunaigua ndu tocio makiguciriria andu na hitho makoigia atiri ni tumuiguite akiaria ciugo cia kuruma Musa ona Ngai
uyu Stefano ikarite haha uyu ithuĩ tũmũiguire biũ uyu ona tondu arenda kuhingura kanitha guku kwanyu ni tuiguite akiruma Musa ni tuiguite akiruma Ngai uyu na tumuiguira na matumaya maitu riu ndungikiuria atiriri ha evidence to hendo ngwiciria gutia kiri thimu ukioe video kana ukirecord toredo maraceti andu riu ugatumirwo turekonda naki arahukai andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya makiguciririo na hitho rera kujira maguciririo moko matheri ithe to nginya ko ni maikagio cia maitho ni manegeragwo rwiga rwa guthukia wira wa Ngai tondu wonaga kanitha ithukitio uguo na wira wa Ngai uthukitio uguo uthukagio ni mbeca. Aria moka kuruta ngui kuo moka kuruta ni ndo wa mbeca tondu handu hatari kindu haroima ri no uthindi ukiruwirira. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Isaac Delio ri na ndo amegwitwo Kirikia na Asia ri no makwao mari andu a nyumba yaku na no makwao mari andu aku. Mundu uyu waku ri angiguciririo ahewo 50 ri mutumia mwatiganire ri uyu ni njiguiria kiruma Musa ona kiruma Ngai ucio na ndegweterera kunengerwo 50 arabatara kuheo kanya koige nigetha thukie wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ureciria ni andu igana manehera moko-ini maku manyururagia kiugo kia Ngai x hariwe nawe ugakorwo wi x hariwe manyururagia Ngai ucio witikitie korecia ni bara huthu ni undu muritu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha makiguciriria andu na hitho makoigia atiri nitumuiguite akiaria ciugo cia kuruma Musa ona Ngai. Mundu uyu no igadendete Ngai. Tahe hinde ndakiucirwo kiugo gia kuga Jesu akiingira kaburi kwa mundu gwitwo. Bwana asifiwe sana. Hey, utauku ni tofauti. Lazaro ti Jesu cio waingirire thiini wa kaburi ni ka Lazaro ndamakirio ni muruki uria wari kuo ndamakirio ni giko kiria kiari kuo na ngiongerera ngiuga ndamakirio ni rurua ruria rwari kuo na ndio igukirwo na ndio igukuo. Bwana asifiwe sana. Itire aria maragia migambo magacoka kuguku ti ndungiiga rurua. Jesu ndakorire rurua ndungiiga giko kakiimba giko gigitheru kwanungaga uru muno. Jesu ndamakirio ni macio no gwitanetanire we murata wa Ngai kai ukomire we nawe ihinda ritari ikinyu ukira my brother Lazaro ukira muhorei matama. Jesu ni mugambo ahuthirire no agiathana moko mohore matama. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha no ngikona ambiriria gwitangira tundu tatu ukamenya he bare tutungeirie njira ngimenya Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga atiri thiini wa laini 12 na magiukiria kirindi na athuri na andiki marua magithie kuriwe makimunyita makimurehe hari kiama. No igwa matuma maheni ni mahungire ndeto no matuma kwa mahana satellite we no na satellite ro kwa ihana ugu ithe ndura nigwa matuma kwa maikarite ugu eno akiri satellite
nehungaga ndeto njega na njuru. Ino ni satellite ati ni njiguire na matu maya makwa na satellite ino yakwa tondu enyitaga waves. Bwana asifiwe sana. Ici ni satellite cia mundu ni antenna iria by the way no ngigucia gutugwa kumenye ona gukete ndungikuona. To satellite ikoragwo kundu iguru muno no wirorire gicicio-ini no ugu ati wirore gutu ndungikuona. Nĩ tũiguire na matu maya maitũ na nikio twamunyita twamurehe harĩ kĩama. Bwana asifiwe sana. Twamurehe harĩ kĩama rĩ tareke tũigue magicoka makĩrũgamia aira. Ũthikĩrĩrie haha, magicoka makĩrũgamia aira a maheni arĩa moigire ũũ akĩaria. Aira maheni ni aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩigĩrĩrwo kĩgenyo. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩigĩrĩrwo igenyo. Ithuĩ tũigĩrĩirwo tũkĩmenyera, rĩu na ũtaigĩrĩirwo rĩngĩ nĩ wonaga anga kaba kĩigĩrĩrwo kĩngĩ nĩgetha ũmenye wĩ wĩra-inĩ. To nĩ irio ciaku. We ũrongerereka thiritũ-inĩ ya arutwo rĩ, kĩgenyo nĩ irio ciaku, gũcambio nĩ irio ciaku, aira maheni nĩ irio ciaku. Aira maheni atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ hingi atigaga kũruma handũ haha hatheru ona watho akĩaria. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ atigaga kũruma Ngai. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ eraga andũ maũndũ mega no kũguoyohia guoyahagia andũ. Mũndũ ũyũ ahana Mikaya wa Imura ndandathagĩra maũndũ mega. Uyu ni mundu mũru Stefano. Ni kanitha wa Ngai urageria kũgũithio. Bwana asifiwe sana. Aira ya maheni ndiĩ kana mana gũkora ũtũũro-inĩ waku. Ndiĩ kana mana gũkora mũciĩ-inĩ waku. Na ira maheni rĩ, ũmenye no makorwo marĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. No makorwo marĩ arĩa mwĩtanĩtio nao. Bwana asifiwe sana. Na methaga ũira ũrĩa ũraringana na moĩ gũcora mũno. Tendari hingo atigaga kũruma handũ haha hatheru ona watho akĩaria. Makĩrũgamia aira a maheni. Aira a maheni manarũgamio igũrũ rĩaku. Aira a maheni manarũgamio mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ati moigirio mundu uyu ri ndari hingo atigaga kũruma handũ haha hatheru ona watho akĩaria. Watho nĩ kuuga atĩa? Athuirio na mawatho marĩa marĩ kuo mũno. Gatiba ĩrĩa ĩkwĩrathana rĩ amenyararĩte mũno. Ĩrĩ ya kanitha, ĩrĩ ya kĩama, ĩrĩ ya thirikari, ndarĩ gatiba hea gĩtĩo. Ũyũ gwĩtwo Stefano, ũyũ ũrona akĩngũrĩra maitho haha, ũyũ Stefano. Ũyũ mũthuri ũyũ wĩkĩrĩte kĩratũ kĩhunyũku ũyũ Stefano ũyũ. Katathũkĩtie ciana citũ na gũkũ itũũra-inĩ. Akamatigithũkania na mĩtugo ya ũndini ya maithe mao. Bwana asifiwe sana. Akamarehe ũrutani-inĩ ũngĩ. Niĩ ndĩkĩmũiguĩte ũyũ. Mwanake wakwa arakĩrĩ brainwashed ũyũ. Akĩrĩ ũramũkuagĩra mũtirima. Mwanake wakwa athire kanitha kau. Na kuma athiĩ kanitha kau nĩ atiganirie mũciĩ. No kaĩ kũrĩ maũndũ marathimĩtwo. Kũrĩ maũndũ marathimĩtwo namo. Kũrĩ maũndũ marathimĩirwo kuo. Kaĩ ona ũkĩragwo ume harĩ Stefano, kaĩ nĩ ũhonetio ĩ? Kaĩ nĩ wohoretwo ĩ? Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩragwo ume harĩ Stefano, kaĩ nĩ ũringĩirwo ciama mũciĩ nĩ ũgĩte riri ĩ? Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩragwo tige gũthiĩ kanitha ga Stefano, kaĩ mũthuri waku nĩ agarũrũkĩte na nĩguo athiaga kanitha ũcio nĩguo athiaga ĩ? Na nĩkĩo igua tũgĩtwo kanitha kau kang'ania. Gũtirĩ kanitha wa mũndũ, kanitha nĩ wa Jesu Kristo. Kanitha kang'ania nĩ kau kanyu ka Libertino.
na Isikaderia na Kilikia na Asia. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na niwe andũ arĩa makagĩrwo maũndũ manene. Nuna bara yothe yambagĩrĩria mũtungatĩri yambagĩrĩria na andũ arĩa maringĩirwo ciama. Andũ arĩa mahonetio. Andũ arĩa maiguĩte ũhoro wa Ngai. Kũu nĩkuo bara yambagĩrĩria. Kũu nĩkuo ũru wambagĩrĩria. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Kũrĩ mwanake ndahoeire wegimarĩtie. Ciana icio nacio no ituonagia kaũndũ we. Ndamũria kwĩgimaragia nĩkĩ akĩnjĩra niliona badala nisije nikienda na huko niwe mwanaume kivyangu. Juu nikiambia hawa hawatasikia. Aciari nĩmonaga maũndũ. Nĩagĩtwarirwo thibitarĩ na agĩgĩthondekwo. No ruo rũrĩa aciari aya marĩ naruo rwarĩ rũnene. Acio maringĩirwo ciama nĩo marũaga mbara nawe. Andũ arĩa magariranaga nawe we wĩ ndundu-inĩ ya tũmwe ĩno ĩrongerereka nĩ andũ arĩa ũhũthĩrĩire ũũgĩ wa Ngai makahotana. Bwana asifiwe sana. Rĩu ningĩ nĩ hokĩra andũ angĩ akanuai na mũhahi aira maheni. Aira maheni rĩ nĩo mokaga gũgũtega. Nĩo matũmagwo tangĩ manatũmwo na angĩ matũmĩtwo me barabara magĩũka. Nĩndĩmwetereire mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bata nĩ mũkinyithie magũrũ kĩgongona-inĩ. Mũngore hau njikarĩte thĩ. Hallelujah. Angĩ nĩ marĩ kuoheria mandate players mokĩte gũcera. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa moka Wednesday ndametereire hau bara kanitha-inĩ na matianyoni. Makĩingĩra na makambia gwĩthondeka. Kahĩtũka ũguo na gakari makahĩtũka rĩngĩ. Tiga kwĩnogia mũira wa maheni. Wacha kujisumbua. Nini nakusumbua wewe? Niki kĩrakũgia? Jesũ oririe makanga na thĩnjĩri Ngai na Judasi no mũracaria. Nĩ Jesũ wa Nazarethi. Ithe ndiratũira na inyuĩ thunagogi-inĩ mahinda marĩ mothe. Ithe ndiratũranagia na inyuĩ thunagogi-inĩ. Mũtigecirie nĩ hĩndĩ mwanyita. Mko katika hali ya utawala wa shetani. Bwana asifiwe sana. Ikai ũrĩa mũrehire Judasi. Bwana asifiwe sana. Aira a maheni. Aira ya maheni mathondekaga document ya maheni. Nĩ ĩgathondekeka. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Na niĩ rĩngĩ nĩndĩkenagĩra nĩ tondũ wa Ngai. O ũguo tu niĩ ngaigua gũkena nderorera andũ. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai amũhe ũũgĩ wake. Tondũ aira a maheni nĩ megũtũmwo kũrĩ we. Makũigĩrĩre kĩgenyo butwo wĩra. Makũigĩrĩre kĩũndũ. Mũigana nĩ maronire ũgĩikia ndawa mũhuko. Na mũiga ũkaga na ndawa fake ũgakua iria original. Ũkahe mũrwaru icio fake. Icio original ũgathi kwendia. Aira a maheni gũtirĩ ũndũ matangiuga. Na gũtirĩ area ĩtakoragwo na aira a maheni. Nginya na kũu mũrutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ. Nginya na kũu mũrutaga wĩra mĩciĩ-inĩ. Ngai aromũteithia tondũ aira a maheni nĩo mamũthiũrũrũkĩirie. Na marutaga wĩra nginya mũndũ arerage. Na rĩngĩ we ndũrĩ mwaria.
Aliama ithe ndirorire mongeruta ndawa agĩkĩrĩra mũndũ ũyũ kĩenda kũmũraga akarĩra na arenda ũthenge hau nawe ũkamũrora ũguo tu ũgakira. Menya nĩ mũira wa maheni. Mũira wa maheni maithori maingĩ mũno. Nĩ rũgano very sweet. Niĩ ndĩmũiguire na matũ maya makwa akĩruma watho, akĩruma Musa na akaruma Ngai. Na tigo ũguo ũndũ ũrĩa ũndakaririe na ndaigua oraga ngoro ĩno yakwa. Arumire nginya handũ haha hatheru, haha hatũgĩru, haha hatheru hatheru, haha kĩgongona-inĩ nĩ harumire. Aira maheni nĩ ũgwati. Wĩmenyerere mũira wa maheni akũrigicĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Marigicĩirie Stefano makĩmwĩkĩra ciugo kanua. Na ira maheni nĩ andũ me maheni mũno. Mũndũ wĩ maheni akũhenagia nginya na mbeca ciaku. Nĩ andũ me maheni moru mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ ndarĩ hĩndĩ atigaga, ndarĩ hingo atigaga kũruma handũ haha hatheru. Ona watho akĩaria. Aragio maũndũ ma kũruma maũndũ handũ haha. Bwana asifiwe sana. Tarora kũrĩa ũrutaga wĩra, ũrigicĩirio nĩ aira a maheni. Ũrigicĩirio nĩ aira a maheni kũrĩa ũrutaga wĩra. Tondũ makwendagĩra downfall. Aroigire na kambuni ĩyo ndĩmũteithagia ndĩrĩ ũndũ ũmwĩkĩire atĩ mbeca cia gũkũ nĩ nume nĩ cia maconeki. Nĩguo aroigire tũkĩiguaga. Aroigire we mũnene witũ wĩ mũhoi wa ngoma. Ũyũ. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ aragĩka atĩa kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14. Nigetha tũrĩkie twĩharĩrie tũtũngane njatha-inĩ. Tondũ nĩ tũmũiguĩte akiuga atĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi nĩ agatharithia handũ haha na agarũre mĩtugo ĩrĩa Musa atũtigĩire. Na andũ othe arĩa marĩ kĩama-inĩ makĩmũkũrĩra maitho, makĩona ũthiũ wake ũtariĩ ta ũthiũ wa mũraika. Haha rĩ, ariũ na ithe witũ, haha nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩrio. Ona thitango ciaingĩha atĩ nĩ tũmũiguĩte akiuga atĩ Jesũ wa Nazarethi nĩ agatharithia handũ haha. Nĩ agatharithia handũ harĩkũ? Handũ haha. Na agarũre mĩtugo ĩrĩa Musa atũtigĩire. We tũthomaga kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩ, na andũ aya nĩ atene rĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũkĩte gwĩkĩra hinya watho wa Musa kana kũũtharia. Bwana asifiwe sana. Atĩ no andũ othe rĩrĩa maiguire ũguo arĩa marĩ kĩama-inĩ makĩmũkũrĩra maitho, makĩona ũthiũ wake ũtariĩ ta ũthiũ wa mũraika. Ngai akĩgarũra ũthiũ wa Stefano. Arĩa othe marĩ kĩama-inĩ mamũrora makona ũyũ nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Security taraereweka. Ngai arokũgarũraga ũthiũ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Ngai arokũgarũraga ũthiũ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgatonga wĩra ũtingo mohoete. Ndũrĩ hĩndĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Na ũngĩona mũndũ akwĩra hoya ngoma ũmenye athiaga kuaga kwaga. Bwana asifiwe sana. Angane Ngai witũ arotũteithia mũno. Na andũ kwaga gwĩtĩkia Ngai. Andũ kwaga gwĩtĩkia Ngai. Andũ aya a kĩama na nĩ andũ athomu othe nao maitho mao makĩhingũka, makĩona ũyũ ti Stefano ũrĩa tũreheirwo. Ũyũ nĩ Stefano wĩna riri wa Ngai. Ũyũ nĩ Stefano wĩna hinya wa Ngai. Ũyũ nĩ Stefano ũthiũ wake ũtariĩ ta wa mũraika. Hallelujah. Ngai ũyũ arokũririkana na arokũgarũrĩra ũthiũ waku, arokũgarũrĩra maũndũ maku. Ngai ũyũ arokũririkana ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa wĩ cira-inĩ. Ngai arogũcirĩrĩra na njĩra ya gũkũgarũra ũthiũ.
Ngai arokwarĩrĩria na njĩra ya kwarũra ũthiũ waku, akauhumba riri wake, to riri wa Ngai ndwĩtiragio nĩ thĩ, riri wa Ngai ndwĩtiragio nĩ kĩrĩndĩ, hinya wa Ngai ndwĩtiragio nĩ andũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngai arotũma mothiũ manyu magarũrũke gatagatĩ-inĩ ga thũ cianyu. Ngai arotũma mothiũ manyu magarũrũke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mamũthitangĩte. Ngai aromwehereria, Ngai aromũtigithũkania na ũmũndũ. Stefano agĩtigithũkanio na ũmũndũ, akĩehererio ũmũndũ, akĩhumbwo riri wa araika arĩa marĩ igũrũ, akĩhumbwo riri wa mũraika wa Ngai, akĩhumbwo riri wa hinya wa Ngai, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Kĩama kĩarũthĩrĩrio ũguo gĩtionire Stefano, kĩonire mũraika wa Ngai. Ngai ũyũ aroreka warũthĩrĩrio ũguo nĩ thũ ikaga gũkuona, ikona hinya wa Ngai na ikona ũtorania wa Ngai. Ngai tũhithe, no reke arĩa othe matũrigicĩirie, Aisekaderia na Kirikia na Asia na Aliberitino na Akurene, aya matũrigicĩirie na aya maratũthitanga twĩ gatagatĩ-inĩ kao, ũgatũgarũra mĩĩrĩ ĩno tondũ wĩ Ngai, ũgatũgarũra mĩĩrĩ ĩno tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai ũrogarũra andũ aya muonere wao na mũiguĩre wao wa maũndũ. Ngai arokũgarũra hau ũrĩ, Ngai arokũgarũrĩra hau ũrĩ na hau ũikaraga. Thũ ciaku ciarũthĩrĩria ikaga kuona mũndũ ũrĩa cigũthitangĩte, ikona hinya wa Ngai, ikona hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndaria kĩrathimo kĩa ũgarũrwo nĩ Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, itikae gũgũtaũkwo na itikae gũkũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ njũĩ nĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ a maheni, no ona maruta ũira ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. Ngai nĩ egũkũgarũrĩra rũrĩmĩ rwaku, warie kiugo gĩake kĩiguĩke makĩria ma ũrĩa kĩanaiguĩka. Ngai nĩ egũkũgarũrĩra muonere waku wa maũndũ, wone maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wa Ngai. Ngai ũyũ arokũririkana mũthuri ũyũ, Ngai ũyũ arokũririkana mũtumia ũyũ, Ngai ũyũ arokũririkana mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Inyuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai aromũririkana. Inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Ngai aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtoranĩria. Ambararia moko maku na igũrũ hau ũrĩ ngũrathime. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya Mwathani, aya marũgamĩte na wĩra ũyũ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta sadaka ciao thimũ-inĩ ĩno yakwa, kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta sadaka ciao paybill-inĩ ĩno yakwa ya kanitha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Aya mehokekaga na indo ciao, aya mekwĩhokeka na mĩhothi yao, aya mekwĩhokeka na icunjĩ ciao cia 10. Jehova magarũrĩre muonere wao wa maũndũ. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra-inĩ mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga na moko mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao. Aya wĩhokeire wĩra waku Mwathani, wĩgocithie nao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ indo ciothe ikũrutwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio Mũrungu ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tũnyararĩtwo mũno, nĩ tũrigicĩirio nĩ aira maheni, no rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũgĩ ũrĩa ũheanĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahanda, tondũ kũrĩ ng'aragu nene ya kiugo gĩaku, Ngai ũroteithia andũ aku. No reke hĩndĩ ya kũgetha makinye na mataũkwo nĩ ihinda rĩrĩ ũhoro ũyũ waragio, na tondũ wĩ Ngai ũrĩa wahotanĩire andũ ake a tene, athuri arĩa tene makĩgĩa na ngoga njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ona ithuĩ nĩ tũthoma watho waku. Jehova, reke tũgĩe na ngoga njega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahitha andũ aya Mwathani moko-inĩ maku, makiumagara gũthiĩ itindo-inĩ itiganĩte me moko-inĩ maku.
aria tugucemania nao Theophilus Church itura ria Njatha-ini me moko-ini maku. Ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume ni tondu wa wihokeku waku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Na otoguo Ngai kigongona kiama andå aya kĩama makũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Stefano maitho makĩona ũthiũ wake ũtariĩ ta wa mũraika. Ũguo nĩguo garũraga andũ aku. Tũgarũre tũkiumagara, tũgarũre indo-inĩ cia andũ arĩa ageri ngero. Garũra mothiũ maitũ twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa moraganaga. Garũra mothiũ maitũ twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyitanaga mĩgwate. Garũra mothiũ maitũ kũrĩ andũ arĩa ageri ngero na arĩa mekanaga ũru. Jehova nĩgetha matikae gũtũkũrana na gũtũmenya. Ndĩ moko-inĩ maku we ũrĩithagia ngoro cia andũ aku. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ amũhotanĩre mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku ũrenda kũruta nĩ ũgwĩkĩrĩrwo namba cia kũruta sadaka hau, na nĩ ndaiguithĩka gũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa maruta manyu. Nĩ kũrĩ indo cianyu ciohetwo, kũrĩ indo cianyu ihingĩrĩirio, kũrĩ macira me magoti-inĩ, kũrĩ mĩgũnda yanyu inyitĩtwo mĩgwate. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ gũtũma ũhotane cira. Sadaka ĩrĩa ũkũruta Ngai akũrathimĩre yo. Nĩ thigino yaku, nĩ wĩra wa moko maku, Ngai akũrathimĩre yo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndanengerana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Angĩ maruta rĩrĩ igongona. Nĩ kũrĩ mĩgũnda yao yohetwo magoti-inĩ, nĩ kũrĩ mĩgũnda yao yohetwo nĩ athuri na atumia, nĩ kũrĩ indo ciao inyitĩtwo mĩgwate. Kũgerera indo ici maruta kĩgongona-inĩ torĩa ũtũraga muoyo, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhanda. Ngai torĩa ũtũraga muoyo ndohora indo cia andũ aya iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mahũthĩra namba ici cia thimũ, aya mahũthĩra paybill number, aya mahũthĩra account number, ndamaiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Na ndetĩkia kĩrĩa kĩao gĩothe kĩohetwo nĩ kĩohoka. Macira marĩa marĩ na igoti-inĩ nĩ marekererio, mĩgũnda yao nĩ yarekererio, nyũmba ciao nĩ ciarekererio, ngari ciao nĩ ciarekererio. Wĩgocithie Ngai ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yanyu. Sadaka na icunjĩ cia 10 iria mũrutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na iria mwaruta ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ irotuĩka ũteithio ũtonga-inĩ wanyu, irotuĩka kĩguni wĩra-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na Ngai etĩkĩre kũmũgarũrĩra mĩĩrĩ yanyu na mothiũ manyu rĩrĩa mwĩ hatĩka-inĩ ya thũ iria imũnyitĩte mĩgwate. Stefano nanyitwo mĩgwate nĩ athuri a kĩama nĩ tondũ wa ũira wa maheni. Mamũrũthĩrĩria ũguo mationaga Stefano, monaga mũraika wa Ngai. Onawe thũ ciaku cia kũrũthĩrĩrio ũguo itikuona gĩthirĩ wa nding'ũri, itikuona arĩa megũkũ mĩtambo-inĩ na arĩa angĩ, ikuona mũraika wa Ngai nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndorete kũrĩa Njatha-inĩ nĩkuo tũgũthiĩ gũthoma, na Jesũ mũrũ wa Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na atũmenyerere tũthiĩ tũgakĩrĩkĩrĩria hau hangĩ. Rĩu ngũcokeria producer nĩgetha nyitithanie mĩtambo gũkũ na kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na Ngai amwĩke wega na mũrathime. Bye bye, God bless you.
ithurana gokinya muthia turage mwĩhokeku nginya muthia. Ciana no muikarite o kinya mukire minogamite yukaituri akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio